mũciarire kekwĩre arĩ na thĩna mũndũ kũruma mũciarire kekwĩre na kĩrumi ũkũnyarara mũciarire kekwĩre na mũtino tondũ onake ngai mũbi onake mwene nĩ amũthũire aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda tondũ nĩ inyuĩ mwanjiarire na mũgĩkĩrera wega no hakĩngenia mũno na ndĩ niĩ ndĩmĩire igũrũ ngĩharũrũka gũkũ thĩ nĩ gũciarwo ndaciarirwo na nyuĩ nĩ inyuĩ mwanjiarire na mũkĩaga gũkĩnjikia marima-inĩ macioro aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda tondũ nĩ inyuĩ mwanjiarire na mũgĩkĩrera wega kũrĩkaga ndĩ mũkenie tiga niĩ ndĩ mũtĩe ngai anyongerere mĩaka nĩ ũndũ wa kũmũtĩa gĩtũmi ona ndĩna mbia inyuĩ mũtikĩrĩka na gũtirĩ kĩndũ thĩnoma ingĩmũhe ndĩmũrĩhe aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda aciari akwa nĩ ndĩmwenda na ngoro yakwa nĩ mwenda tondũ nĩ inyuĩ mwanjiarire na mũgĩkĩrera wega